Geoffrey Rigathi Gachagua. Geoffrey Rigathi wa Gachagua aroiga ati ni ataũkĩirwo wega ni thabarĩ rĩrĩ mbere yake, akiharukia iratu cia munini wa president ari wa kerĩ rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010, thabarĩ ĩrĩa aroiga ati amĩambĩrĩirie na kũmatia ũndũire wake wa gũkĩra gatene. Mutumia na imwana rĩrĩa ciĩ gũkũ rĩ nĩ tumananagia nao tukomanĩrĩria to no wega family gũikara ĩrĩ hamwe na gũikara tũrĩ healthy, na ũndũ ũmwe mwega nĩ kũnogora mwĩrĩ tondũ twĩna wĩra mũingĩ na mũndũ ona kahinda mũthenya kũnogora mwĩrĩ wendaga rũcinĩ kĩroko tene. No kũraya na kĩũga kĩrĩa kĩmũheaga igweta kĩharo-inĩ gĩa ũteti, ngoro yake aratũhithũrĩria atĩ yororohagio nĩ mũtumia wake Dorcas Wanjiku wa Rigathi na imwana ciake igĩrĩ, Gachagua wa Rigathi na Ikino wa Rigathi, arĩa augĩte atĩ gatagatĩ ka mĩario mĩrũrũ ya ũteti mamũririkanagia nĩendetwo na o rũcinĩ nĩ ũndũire wa bamĩrĩ ĩno gũtabania rũgendo rwa hamwe rwa kilomita 4.5, njĩra ĩrĩa mathugundĩte ya kumatia wendo na ũrata wao. Kairaga tuthiaga goko ri ithaa rĩmwe ri tuciraga maũndũ ma bamĩrĩ tukarikia tondũ gũtirĩ mathaa icio mũndũ busy, no rĩu rũcinĩ rũu ithaa rĩrĩ tuthiaga rĩmwe ri nĩ tũhotaga gũkiũrania rĩu nyina wa ndũri watinda ku ũratindire ku ũrorete naku nĩ atĩ ũreka ũrabanga atĩa, agĩkwĩra kamũhe rĩciria rĩmwe kana merĩ na ona akĩnjũria nawe mũthuri ũratindire kũira kũrahianaga atĩa gũthiĩte naku, twakĩhota kwaranĩria ona imwana ici rĩ no ngũgĩa na kahinda ga gũciĩtara tondũ ciana no iria imwe ona irĩ ng'ima rĩ no ikwenda kũigua mĩario ya ithe. Rũcinĩ nduma-inĩ ya itũra rĩa Karen gũkũ Nairobi, Rigathi oiga atĩ gũkoragwo na ũhoreru wa mwanya ũrĩa ũramũheaga mweke wa kũrikĩra meciria-inĩ gũthugunda njĩra cia kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa aikari a mathĩra maramũtemanagĩria hakuhĩ o mũthenya, na rĩu arikĩte ithabu-inĩ rĩa gũtongoria thirikari ya gatano, o ikinya aroiga atĩ rĩramũhe mbica njararie ya kwagĩrithia bũrũri wa Kenya. Kũrĩa gwitũ hĩga twaciarĩirwo rĩ twatũmagĩra cukuru wĩtagwo Kabirũ-inĩ na taumaga kũu hĩrĩga tukamba tũgakama ng'ombe rũcinĩ tene, twakama ng'ombe rũcinĩ tene rĩ tũgatwara iria handũ hetagwo ha Mũrĩa Ngarango, tũgatiga ngereni hau tũgathiĩ cukuru wĩtagwo Kabirũ-inĩ tũgacoka koguo rĩ tũthiĩte magũrũ mĩaka itũ yothe na kuma rĩrĩa ndathurirwo mũjumbe ndiĩ ndatiga gũthiĩ magũrũ gũkũ Nairobi na gĩcagi. Geoffrey Rigathi wa Gachagua aciarirwo mwaka-inĩ wa 1965 itũra-inĩ rĩa Hĩrĩga Mathĩra, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, arĩ mwana wa kanana wa mũtumia wa kerĩ wa mũtigairĩ Nahashon Gachagua wa Rĩriani na mwendwanĩire Martha Kĩrĩgũ wa Gachagua. Mũnyaka ũrĩa Rigathi arĩ naguo nĩ gũkorwo aciari ake nĩ matũgĩrĩtie gĩthomo na arĩ hakuhĩ wa kĩhinga nda, wĩra mũingĩ ndwahocetio kũrĩ we, noguo arĩ na mweke wa kũingĩra gĩthomo-inĩ. Thukuru wa mũthingi wa Kabirũ-inĩ nĩkuo rekondi ya mũmwe ya mũrutwo ũrĩa mũũgĩ mũno kũgerera kuo yacongeirwo. This is a better uniform. Yari ya blue na Kenya tha, in fact yari gaki othe, yari gaki gĩcati kĩa gaki na Kenya tha kĩa gaki, no rĩu no uniform nĩ more friendly, nĩ more friendly. Wona kanyaga kwarĩria arutwo aya rĩ ũkũmera atĩ? Ngũmera marutĩra na hinya ona no magatuĩka mũndũ tondũ ndaumire o haha arathiaga itarĩ iratũ. The Deputy President-elect of the Republic of Kenya, accompanied by Pastor Dorcas Rigathi. Kũringana na thĩna ũrĩa wakoragwo na Gachagua rĩ tũtieciragia no makinye gũkorwo mahana ũguo. Tugaga nĩ wega mũno kwĩ Ngai atĩrĩ ũrĩa kwĩragwo Ngai gũtirĩ coma atoĩ, maguta mothe megwa Gachagua ũrĩa ũtangĩonire kĩĩ. Ũmũthĩ mbica ya thukuru ũyũ nĩ cenjetie. Nĩ ũmwe wa thukuru 75 iria cicenjeirio ũthiũ na njĩra ya gwĩkĩrwo tairo, gũthingwo mĩatũ kana kũhakwo rangi ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 na kĩgĩna kĩa NGCDF ya Mathĩra.
100% Kabiru is the best because I'm a product of this school. Are you aware? Ahĩtũka kĩgeranio gĩa thukuru wa mũthingi, Rigathi agĩire na mweke wa gũtuĩkania itoka cia hĩrĩga na mathĩra na agĩthiĩ thukuru wa imwana wa Kĩanyaga mwena wa Gĩcũgũ kũrĩa atirihire gĩthomo gĩa form 4 no kwacokire na kĩrĩkia kĩrathi gĩa form 5 na 6. He reported to Kĩanyaga kama kanini and he was just behaving like other honest students, but he had certain characteristics iria cionanagia ena ngũrani na arĩa angĩ. Area iria Gachagua onekaga ikimũkenia mũno ni drama and games, particularly volleyball. Arĩ booster witũ na nĩ watu boostagira mũbira. Arĩ mũndũ mũgĩ kĩndũ kĩa mbere tondũ nĩwe watutongoragia kĩrathi. Ũguo arĩ na ndarĩ haro na mũndũ. Arĩ mũndũ cool. Oimĩte family yarĩ na mathĩna ma mbeca na niĩ ndamire thĩna ũcio ndamba kũmũhingatana rwa kũrĩha fees ngĩra mokĩra mũciari wake akĩndarĩria mathĩna marĩa marĩ namo na nĩ bingo ndambire kũmũteithĩrĩria na kũme bursary cia thirikari tondũ hingo ĩyo bursary ciokaga through the school na nĩ yamũhotithirie gũthoma up to form 4 na ahĩtũka ngĩona nĩwe ndĩmũteithie gũka nginya form 5 na ndamwĩre form 5 1982 na ni ndamĩka cio ndaforo performance yake tondũ ona rumo tuhe bursary icoke yũrĩre. Gachagua arĩ na thĩna mũingĩ mũno ũndũ wa ma thĩna tondũ arĩkire akĩrĩka nĩ ndutu nyina nake arehumba mũrĩngĩti nake nĩ areyũmĩrĩria nĩ arĩ marima gatũmboga na mũtaro hake nĩ arĩ gataro na rĩu keho. Rigathi etirwo university-inĩ ya Nairobi kũrĩa athire gwĩka kothi ũthathaũri wa ũteti nginyagia mwaka-inĩ wa 1988. Gũkũ nĩkuo acemanirie na mũirĩtu ũrĩa wacokire gũtuĩka mũtumia wake Dorcas Wanjikũ wa Rigathi na thutha wa mĩaka 36 ya kĩhiko anyitĩrĩire atĩ hatarĩ nganja gĩkĩ nĩkĩo gĩtugĩ kĩa mũtũrĩre wake na kĩhumo kĩa irathimo ciake. Tondũ kuma harĩa tumĩte na harĩa tũkinyĩte maita maingĩ Ngai witũ atwĩraga atĩrĩrĩ ũngĩhoya ndũkamũkĩrĩre mĩhaka ũrĩa angĩka tondũ nĩekaga maũndũ manene ona gũkĩra ũrĩa ũngĩhoya kana ũngĩciria ona ũrĩa ũngĩũria. Arĩkia university Munyaka wetereire Rigathi na moko merĩ tondũ aingĩrire thirikari-inĩ orĩo na akĩheo namba 611592 ĩrĩa ahũthĩrire kwa ihinda rĩa mĩaka 15. This is Lusaka. Nĩguo akindĩrwo ta abithaa wa thirikari marĩ kĩrathi kĩmwe na gavana wa Bungoma Ken Lusaka magĩbundithio kothi nguhĩ ũrĩa thirikari ĩrutaga wĩra makĩria rũhonge rwa wathani. Rigathi ambĩrĩirie obithaa wa wathani ofici-inĩ ya president no agĩcoka agĩthamĩrio ministry-inĩ ya ũgitĩri arĩ mũteithĩrĩria wa Davidson Kũgũrũ. Nĩ acokire agĩtũmwo Gĩcũgũ arĩ ta DO agĩthiĩ Kĩrũgũya na thutha-inĩ no athire Kĩamba, Limuru na nĩwe warĩ DO wa mbere wa division njerũ ya Tigoni. Hĩndĩ ĩyo ihinda rĩu rĩ kuma gũkũ Kĩamba yaumĩte Gaciĩ igathiĩ kinya Kĩamũmbi, ĩyo nĩyo yarĩ Kĩamba ihinda rĩu na mĩgũnda ndĩtĩkĩrĩtio kũgaya more than 100 by yagayagwo 100 by 100 no nĩ yacokire gĩtuĩka ĩgayagwo kinya 50 by 100 na nĩ bodi ĩyo ya Rigathi Gachagua yathondekire ũhoro ũcio nĩgetha andũ magaĩrwo ithaka. Rigathi Gachagua nĩ wahingũrire gũkũ kinya gũkũ rwaka ona manyũmba ma ngoroba ũguo LDO no wahingũrire nĩ kĩnene ho ũguo onete ĩ nene ona gũkũ gwitũ mĩgũnda nĩ kũngĩrĩ o gũkũruta gũkũ gwitũ rĩu banana nĩ andũ maregire na mĩgũnda makĩrega kwendia nĩ tondũ nĩ na wathuri acio matingĩetĩkĩrire matiendaga kwendia indo ciao. Thutha ũcio athamĩirio Kakamega division ĩtagwo Navakholo agĩtũmwo Lokitang Lodwar Ng'arwa kũrĩa ahingũrire division ya Olmoran itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ũhagũku wa ũgitĩri na no atungatire ta mũteithĩrĩria wa ũrĩa warĩ mũnene wa aruti a wĩra thirikari-inĩ Professor Philip Mbithi na akĩrĩkĩrĩria arĩ mũteithĩrĩria wa ũrĩa warĩ minister wa kĩgĩna na mũnini wa prime minister ũrĩa nĩwe president wa kana wa bũrũri wa Kenya
Uhuru wa Kenyatta. Niĩ ndirĩ ndaruta wĩra moro na gũtirĩ hĩndĩ ndaruta kuo, na no nyende mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo na evidence onanie. Mendaga kuonania atĩ Agĩkũyũ makĩhũrwo nĩ ndarĩ kuo nĩgetha Gĩkũyũ kĩmene na kĩone ta ndagĩkunyanĩire kaita atangĩhota gũtongoria rũrĩrĩ rũrũ. No nĩ ndeto cia maheni. Korwo nĩ niĩ ndarĩ kuo hĩndĩ ĩyo, andũ aitũ matingĩahũrirwo tondũ ndingĩetĩkĩrire na nĩ ndingĩagiririe, tondũ andũ aitũ makĩhũrwo ng'arua hĩndĩ ya Olmora ndathiĩ kuo, nĩ ndaninde mbara ĩyo, ngĩhingũra police post kũndũ gwĩtagwo Matuĩku, ngĩhingũra police post handũ hetagwo Syria, ngĩhingũra police post handũ hetagwo Tandare, ngĩhingũra police post handũ hetagwo Majani. Nĩ ndarehire GSU ikĩgitĩra andũ aitũ, tondũ niĩ nĩ nyendete andũ aitũ na rũrĩrĩ rwitũ. Ithe wa Gachagua na Rigathi ũrĩa ndĩmũĩ niĩ, tondũ nĩ tũgĩikarĩte nake thĩinĩ wa kĩhiko mĩaka 36, na wendo ũrĩa akoragwo na bũrũri na wendo ũrĩa endete andũ na ũteithio ũrĩa angĩenda gwĩka, nĩ ndahoyaga na nĩ ndamenyaga angĩambatĩra handũ akũhota gũkorwo agĩtua matua manene mangĩhota ku affect bũrũri, nĩ ũngĩkorwo ũrĩ wega. Mam, ũhoro? Ti mũru. Mũrĩ o kuo? Tũrĩ o kuo. Ũrĩ nĩ atĩa? Kwero atĩa? Kwega biũ. Ũhoro waka baby? Kega mũno. Getagwo atĩa gaka? Getagwo Alice Njoki. Alice nĩ atĩa? Wa Kĩnyua. Gachagua arĩkia ũtungata wa mũingĩ athire kũhũra biacara, ũndũ ũrĩa ambĩrĩirie arĩ yunivasĩtĩ kũrĩa aharagĩria ndaci ya arutwo. Akoretwo na kambuni ya kũgũrĩra mĩgũnda na gwakĩra nyũmba a Kenya arĩa marĩ nja wa bũrũri na kwenderia ofici cia thirikari na cia andũ kĩũmbe itĩ, metha na mĩgeka. Hau no niĩ biacara yakwa yagacĩire nĩ ũndũ wa wĩhokeku gatagatĩ gakwa na andũ me Rũraya matarĩ gũkũ. Agagũtũmĩra dollars, ũkamwakĩra mũciĩ wake, ũkamwĩta, ũkamũnengera cabi mũciĩ wake. Na nĩ ngenaga mũno, nĩ ndĩtĩaga mũno tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mena mĩciĩ yao kũhĩtũkĩra moko-inĩ makwa. Kĩũria kĩu nĩ gĩa bata tondũ andũ aingĩ makoretwo magĩtũgũgio nĩ mũhuhu wa atĩ mbeca ciaku ciumanĩte na political connections, especially cia thirikari yake. Gũtirĩ political connections tondũ rĩrĩ andũ acio a Amerika gũtirĩ handũ maugagĩra. Kũgũra mũgũnda nĩ tũrabatara thirikari, gũtemenga nĩ tũrabatara thirikari, kũgũra mahiga na mũthanga na thimiti na gwaka-rĩ gũtirĩ handũ tũrabatara thirikari. Biacara yakwa ĩgacĩrĩte nĩ gũkorwo ndĩ mũndũ mwĩhokeku, mũndũ ndangĩhutia kĩndũ kĩa mũndũ na ndangĩrũma ndururu ya mũndũ. Nĩ andũ aingĩ mũno manjĩhokete. In fact, kuma kambuni ciakwa ciahingwo-rĩ, andũ acio me Amerika no kũrĩra marĩraga. Arĩa mendaga ndĩmakĩre manyũmba me kũu, makandũmĩra mbeca ngamakĩra ngona kabaita kanini. Mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene, nĩrĩo igoti rĩakindĩrire atĩ makĩria ma ciringi mirioni 200 iria ciarĩ akaunti-inĩ ya Rigathi nĩ cia ungumania, na ĩgĩatha thirikari ĩciyũkie, ũndũ ũrĩa wacokire gũtũma cira handũ igoti-inĩ wa kũgiria kwĩhĩtithio gwake na William Ruto mangĩkahotana nĩ ũndũ wa maroro ma ungumania. Ĩndĩ Rigathi agĩcokia riko itua rĩrĩ, anyitĩrĩire atĩ macira maya mothe mararĩ ma gũthingithia wathi wao ũrĩa ũrarongoreirie thingira wa iregi. No nake Ngai nĩ Ngai, atĩ thutha wa maũndũ macio mothe ndĩ haha. Tumpongeze sasa kwa makofi Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya. No ngwĩciria no Ngai wabangĩte anyonia atĩrĩrĩ, Rigathi wa Gachagua, maũndũ maya mothe wĩnamo manene, manyũmba wakĩte, makambuni wĩnamo, ndũgecirie nĩwe, nĩ niĩ Ngai waku ngwĩkĩire maũndũ macio. Maũndũ macio mothe ngĩtunywo nĩgetha Ngai onanie ũnene wake. Na ndĩwonete. Maiguithanĩirie na mũrũ wa nyina Ndĩritũ Gachagua atĩ Rigathi eherere maitho ma mũingĩ nĩguo njata ya Ndĩritũ ĩcangarare, na akoretwo akĩrũmĩrĩra wĩiguithanio ũyũ na wĩhokeku wa mwanya nginyagia rĩrĩa Ndĩritũ akuire. Twarĩtie mwaka wa 2013 rĩrĩa andũ a Mathĩra manjĩraga nũgame gĩtĩ kĩa Mathĩra na Gachagua arũgame gĩtĩ kĩa ngavana, na twaikara thĩ ta bamĩrĩ tũkĩona tũtikwenda kwĩenda tondũ to nyũmba ĩmwe ngĩkĩruta atongoria. No rĩrĩa Gachagua ahũthĩrĩirio nĩ mwĩrĩ na tũkĩona biũ twarora twathiĩ na mandagĩtarĩ ahota kwaga gũikara kahinda karaihu, na irio twacirire tũkiuga ngĩoya ithenya rĩu nyingĩ ũtongoria-inĩ. Kwaria ũhoro wa ma nĩ ũhoro wa ma. Korwo Gachagua ndarwarire na ndatũtigire, nĩ ũngĩatwarithirie niĩ thiĩ na mbere na maũndũ ma bamĩrĩ.
Mĩaka ĩkuhĩrĩirie 5 ĩrĩa akoretwo arĩ mũmbunge nĩrĩo njata yake ĩracangararire makĩria nĩ ũndũ wa kũrũgamana na thirikari, kũmwe akĩonania ũcamba wa kwenda gũturumithania hĩa na President Uhuru Kenyatta, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ethondekere arata na kũngĩ thũ hakuhĩ na ikĩro ciganaine. Tumekukaribisha, tunakungoja hapa kwa ground, tunakungoja na usikae sana, tuko na haja na wewe rais. Tumekumisi sana kwa sababu tangu kuchagua ulituacha ukaenda kwa Raila. Kuja hapa nyumbani utueleze hiyo maneno. Lakini pia sisi tuko na maswali kama 100 ya kuuliza wewe. Ũcamba ũyũ aingĩ maroiga atĩ aũrutĩte kũrĩ mũtukanio wa baba na mami wao. Mami wao nĩ mũmĩrũ wa kuma itũra rĩa Mariene Imenti ya gatagatĩ, nake baba wao endagia mboga ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩganjo. Rĩrĩa mbara yao yambĩrĩirie, amwe arĩa marĩ batuni-inĩ ya Mau Mau maroiga atĩ baba wa Rigathĩ aingĩrire mũtitũ kwa ihinda rĩa ciumia 2, ĩndĩ magĩthugunda rĩciria rĩrĩa mangĩhũthĩra biacara yake na borithi gũtirĩrĩra mbara ya Mau Mau, na agĩtĩkĩra kũhotha mũtumia wake wĩra-inĩ wa kũrugĩra arĩa marĩ mũtitũ. Akĩambĩrĩria gũtwethera rithathi agatũrehere tũkĩmwenda mũno makĩria. Ũguo gacigagũrwo gwĩtwo Rigathĩ agĩkiuga nĩ wa Mau. Gachagua arutĩte wĩra wa Mau Mau ũrĩa mwega tondũ rithathi icio tũngĩarutaga ku. Kũrĩ hĩndĩ ya mbara rĩ, nĩ twatũrĩte na Martha wa Gachagua, tũrĩ ndungata cia kũhe Mau Mau irio. Rĩu we niĩ ndarĩ kairĩtu kanini kũrĩ we, nawe nĩ akĩhikĩte gwa Gachagua. Nĩwe warugaga irio na ithuĩ tũkanegerwo tũgatwarĩra Mau mũtitũ o harĩa mangĩkorwo marĩ. Nyina wa Gachagua nĩ anyitirwo na agĩtwarwo njera ya Marua ena ndĩritũ arĩ mũnini, na niĩ ngĩnyitwo ngĩtwarwo Kĩng'ong'o. Rĩu hau tũkĩhana ta andũ maharagania. Ona ngĩendaga wĩra ũcio ndahirwo mũnene, ndĩraigua ngoro yakwa ĩrĩ gũkũ tondũ andũ aya nĩndĩmendete mũno na nĩ andũ ega, na ndĩna wĩra mũingĩ mũno ndĩrabangĩte wa mĩaka 10 na tũrarĩkĩte ndutĩte wa mĩaka 5. Ona okorwo nĩ nyonete mwanake ndĩreciria no atindĩke wĩra ũcio, ndĩraigua nditũhĩirwo tondũ ndĩrarĩ na maũndũ marĩa ndĩrabangĩte. Bara ici atanaoya gĩtĩrĩ twathiaga na ngambuti twaumagĩra magũrũ, ngari citũ gũtirĩ ingĩraga. Rĩu tumĩraga na tari ona mbura yaura. Cukuru citũ no thiĩ ũkĩonaga rĩ, rĩu cukuru citũ ihana academy kana colleges, no ũrigwo kana ciana cia primary ithomagĩra gũkũ. Twaiguire twatuĩka mara, twatuĩkĩra nda piũ, twaigua atĩ Mathĩra rĩ ndarĩ kuo arĩ MP, no twagĩcoka twaigua harĩa arathiĩ rĩ, tũkiuga Ngai nĩ mwega nĩ kũrĩa tũrutĩtwo. Thutha wa mĩaka ĩyo yothe kwanathurwo ma MP gũkũ, tũtirĩ tuona ũtongoria mwega ta wa Rigathĩ Gachagua, na hĩndĩ ĩrĩa tuonete ũtongoria mwega wa kũinuka no hĩndĩ ĩrĩa mũtigaire Ndĩritũ Gachagua arĩ gũkũ. Ũguo twĩkuo mũno. Kaĩ wagĩthaka? Gachagua ndarĩ handũ atangĩfeed harĩa hothe angĩikio. So rĩu rĩ, andũ aitũ mangĩtĩkĩra mamũhe gĩtĩ kĩu no gũkorwo gwĩ kwega mũno mũno makĩria, na nĩ njũĩ matikerira. Tũramaka mũno nĩ gũtuĩka atĩ mũtongoria witũ tũtimuonaga handũ akĩaria na no aragia nĩ mũmũhithaga. Tũkũna mũkamũrehe tũkamũigua species ciake no ti kũmũrehaga karũheni. Thabarĩ ciake cia rũcinĩ arĩ mĩambato-inĩ na mĩikũrũko-inĩ ya ũthaka wa Mathĩra. Ndĩreciria gũkwarĩria no ndĩrafurashi na Airtel. Igemagio nĩ ũrugarĩ wa ngeithi cia andũ arĩa mamũĩ ta ithe wa Gachagua, na aroiga atĩ ciramũhe mweke wa kwĩiguithania na mũkenya wa kawaida na agataũkĩrwo makĩria nĩ mathĩna make. Wĩna pressure, wona hopes iria andũ. We don't know what we shall do. Me, that is not my worry. It's not even getting elected. No. Ni hope iria andũ menayo. Ni hope iria andũ menayo. O mũndũ nĩ ũratũire nĩ cigũkinya 50. Na niona niyo conversation. You can see now Waweru, the conversation here with the local people is economic. Tũrerahĩra mũno atĩ nĩtũcenjetie conversation ya bũrũri ũyũ. Gũtirĩ mũndũ ũrarĩrĩria ũhoro wa ũkabira, gũtirĩ mũndũ ũrarĩrĩria ũhoro nĩ wekire, tũrarĩrĩria ũhoro wa economy. Conversation ĩno tũcenjetie piũ. Na nĩ ũraigua nginya arai ĩno tũracemania nayo barabara. Mararia tu ũhoro wa economy.
bei ya iria thogora wa beturu amen kari uragura karakinyia ki umuthi 42 na wajiri gakinya 40 tukio utwende kinya 40 kana yo mathanya goco muri ogwo rucini thegio muno ungita kuona maitu uyu wa Nyambura arĩ Mathĩra thabarĩ no amĩturanagĩria na kĩĩranĩro gĩa kuona tata wao ũkũrũ wa mĩaka 95 wakia maitu ũrĩa aroiga atĩ kũhĩtũkĩra mahoya make amwerũhagĩria riri na irathimo nĩguo akona hinya wa kũhota kũgiginyana kĩharo-inĩ gĩa ũteti kĩrĩa kĩihũirwo nĩ irumi, njino na mũirano. Rĩrĩa waiguire munini wa President William Ruto nĩ amwoya ta munini wa ndakwĩra ndaugire ngĩmicio nĩ ũrĩa ngenete ĩndo nĩ ngonera TV-inĩ nĩ ndakenera ngiuga Ngai thengio baba tondũ ũndũ wothe nĩ Ngai. Thengia ngerenwa cia ũtongoria na ũtungata wa mũingĩ iria akuĩte, Rigathĩ nĩ mũrĩmi woma na mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Mathĩra arĩmaga makorobia, no aruti ake a wĩra marĩ ihenya-inĩ rĩa kũhanda marenge nĩ ũrĩa thoko ya makorobia ĩthingithĩtio, na kĩĩranĩro kĩrĩa mararutĩra arĩmi nĩ atĩ ũtongoria wao nĩ ũkagathĩka mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kwagĩrithia mũtũũrĩre wa mũrĩmi. Rĩu gũkũ makwa mathũkagĩra gũkũ to rĩmwe mbei ĩrĩa ngũheo ngauga matigano namo ngera andũ moke matue marĩ niĩ no ngĩkĩhote ũguo tondũ ndĩkĩrĩ na mũcara mũrĩmi gũtarĩ kĩndũ kĩngĩ enakĩo tiga makorobia macio no ahote gũkĩra andũ makĩrĩa akũgũrĩrwo ũrĩa kwenda na nĩ kaũndũ gatarĩ kega na hanini. Mwena wa Rongai, Rigathĩ na mũtumia wake nĩ arĩmi a ngũkũ marĩ na makĩria ma ngũkũ 3,000, no ta arĩmi angĩ nĩ hathara marandĩkithia nĩ ũndũ wa thogora wa irio cia mahiũ gũkorwo ũrĩ igũrũ na thoko kũihũrwo nĩ magetha ma mabũrũri mangĩ, ũndũ ũrĩa aroiga atĩ ũngĩrũngwo nĩ thirikari ĩna andũ mataũkĩirwo nĩ thĩna wa mũrĩmi. Haha nĩ ũhoro rĩ, rĩu haha nĩho tũgũteithia mũrĩmi haha rĩu nĩ ũhoro rĩ, tondũ ici irio mũrĩmi ndangĩhota kwĩgũrĩra na ngũkũ ici ciaga kũrĩa irio njega itingĩrekia, na tũkĩmarora ngoro-inĩ ciao nĩ ũrĩa maragia rĩ na ũrĩa mahũranĩte na kwenda gũthiĩ kũrĩ andũ no wĩcirie wĩ obici na kwandĩka, no ũngĩkorwo we mwene nĩ ũrarĩma, wa kerĩ nĩ ũrathiĩ andũ-inĩ nĩ ũraigua ũrĩa andũ marauga, tondũ maita maingĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ikonomi rĩa bũrũri rĩkorwo rĩthiĩte ũũ kana maũndũ mathũke nĩ tondũ andũ matirathikĩrĩrio. Kwa ihinda rĩa mĩaka 10, bamĩrĩ ya Gachagua ĩkuĩrĩirwo nĩ andũ mahinga 6. Ona ateharĩirie, Rigathĩ aiyũkirie mũthĩgi wa gũtongoria bamĩrĩ ĩno, akĩrera ciana iria ciatigwo na gũcithomithia nginya imwe cikarĩkia yunivasĩtĩ, kũramata ũtongoria watigwo, na mũno makĩria gũcokanĩrĩria bamĩrĩ yao ndĩkahurunjũke, ũndũ ũrĩa andũ ao maramũtũgĩria naguo. Maitho mothe makĩrorio kũrĩ mũtumia wake Dorcas Wanjikũ wa Rigathĩ, ũrĩa nĩ mũtungatĩri wa gĩkĩro kĩa mũhunjia, aroiga nĩ eharĩirie gũtirĩrĩra mũthuri wake na njĩra ĩgwete wona thabarĩ na mĩto yake yakinyanĩra. Gũtiga gwĩka maũndũ marĩa tũkuona atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ oima kũrĩa bara ĩcoke mawĩra-inĩ. Tondũ aya nĩ wanake arĩa twehokeire airĩtu arĩa tũrerete nĩguo gũgakorwo na bamĩrĩ cigũkorwo ciĩkindĩrĩte, tondũ ũtarĩ na bamĩrĩ ndũrĩ kanitha na ndũrĩ na bũrũri. Ona mũnene wa bũrũri baba Uhuru baba nĩ mũteithie, nĩ atũrutĩire wĩra wega biũ, na we koguo kumia no gũtirĩ cokaga kũrĩ we. Tũrahoera atongoria aitũ, tũkĩhoera Uhuru Muigai wa Kenyatta, tũgĩcokia ngatho
nĩ tondũ nĩwe watũheire no kĩmũitĩrĩria maguta mũmenyagĩrĩre no mũhe thayũ no mũheage ũgima wa mwĩrĩ na bamĩrĩ yake Ngai witũ. Thutha wa gũikarania na bamĩrĩ ya Gachagua kwa ihinda, ũndũ ũrĩa mũndũ arataũkĩrwo nĩguo nĩ ithenya rĩa mwanya rĩa President Uhuru Kenyatta. Tondũ gũtirĩ na ũndũ personal, Ngai no gũcokia andũ gwitũ na Uhuru wa Kenyatta, na nĩ ndĩra look forward atĩ arĩkĩtie kũritaya ngathiĩ kũmũcerera ndĩmũtwarĩre mbũri ya horio, twaranĩrie ũrĩa twaragia tene, tũrĩanĩre, tũnyuanĩre na tũtheke, tũrore maũndũ maya mothe tuone ta tararĩ gĩthenema kĩrarĩ ta gĩthenema kĩrĩa kĩracokire kĩrathira. Uhuru wa Kenyatta nĩ mũrata wakwa na gũtirĩ hĩndĩ ngamũruma na gũtirĩ hĩndĩ ngamũtengũra, na citũ nake na nĩ nyingĩ ndigaciaria ngakua nacio. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Hĩrĩga Mathĩra kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.